na ndu matie guthakaga na mugambo riria wario mugambo uhuru ni utunyariraga mugambo uhuru unyariraga Ruto tono wa muconorithirie na tukanyaririkira oho naguo mugambo woyo ri ni ithui uranyarira na nikio na mbia icio itiakinyiriro no horo ucio ndwaragio ono ngia kuriha ndukurio ni mundu horo ucio wathirie no riu nawe ndo ni ndakuriha ri tondu na gicokia ri ndwageiro kurira gikuhinyiriria tondu twarikani ni undu twamuritwo turi atungatiri amwe tukimakora kinya muci ati Kimani uraugire uraugire ati no ucokere ciugo icio twi ha no ucokere twi ha no muthamaki ri mwega na muru ri muthamaki ni wa guthaitho ngoro yake ikahorera okoro uri aroka eguka mumukumageri no cio murenda 2027 ri ni tugakiona na nie ngikona muthamaki Jemani nake mucemani ni kana kanitha kundu negero kanya nie ni ngamwira uguko ciugo icio niguo ndaguthaitha ta munabii wa Ngai na ingiaguthikiririo muno ndaguthaitha tu uguko ciugo icio Nenda kunyita ugeni mwiroreri wakwa we subscriber wakwa na muthikiriria wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino Ngai aturathimire nayo nigetha tugokaga ha tukohegania ngamurehera ngano ndumiriria hunjia uguo maundu macio mothe na morutani maingi muno ndimurehage ira guku mwe karibu sana muthenya wa umuthi na ninguragia na gitio we ta subscribe ite ugetikira go subscribe nigetha tugakoragwo tugitwarana mko karibu sana siku ya leo na itanagithie muno ni ngwitikire tu ndimwenderie brot ile ndinacio kana project ile ndinacio courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited ndina brot njega muno na ngwiraga kambuni ni yakwihokeka muno no heani wa title ugo wikare hau na ndarikio uguo ni gucoka ngurehere Prophet Maina wa OTC nigetha akorwo akiaraniria na ithui undu ungi nyendaga kuga ni ati maundu maria muiguaga guku ngano iria ndehaga guku maundu macio matikoragwo me murugamo wakwa ni Simon K ni murugamo wa ageni akwa aria ngoragwo ndi nao program ino tureka maundu maria mothe mukuigua guku ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa mko karibu sana ndimwenderie ngundu tucoke tuthie na mbere asanti nenda munyita ugeni eroreri aitu guku gwitu karibuni sana muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai Prophet Maina wa OTC na ngagikena muno ni gucererwo ni ndungata ino ya Ngai no njoyo na yani umweterire muno last time ni turari na show na ndona andu Prophet andu ni marakenire muno ndu wa maundu mari uraririe ni uraririe horo wegi horo wa wiru na uraririe horo wa rurire rwa Gikuyu urauga wiru wiru na he undu urekikire ndona ta ingi confirm horo ucio mutongoria umwe akirumithania mutongoria ungi na mutumia wake na he undu waririe very deep ukiuga taru na guku nduriri-ini ici ingi ndungigua maundu ta macio ni maundu maria ukona maundu maria uraigua kuria Gikuyu ri nduramaigua na guku kabira ici ingi anyway ngugaga andu ni makenete muno ni undu wa topic iyo na andu ingi makanjira ni muthite na mbere kuhoya nao na andu ni maragwetha muno thank you na njira nene so be karibu sana muthenya wa umuthi asante nigetha tugithie na mbere na tuigwe uria Ngai arenda okay thank you mwiroreri witu ndakugeithia na ngethi ndo mwathani niguo na njoy mwathani akumenyereire uri o hari uri na ni Ngai ni amenyereire na akahe thayu na Ngai kwenda guikara gwake tondu no kuo kwega niguo ni tondu wa mundu uri ungienda kunjetha mundu urabatara reke ngakwiraga nigetha wahura thimu ndukanjuria nyonekaga atia na nitwaragia video-ini o yothe ngwire tuonekaga haria tauni muthenya wa Sunday stage ni ya Murang'a ne uhetagwo Koinange na ni hari petrol station ya Toto muthenya wa Sunday kanitha ucio ukoragwo hau na hema nene niguo niho tukoragwo muthenya wa Kiumia yo tuceragira ni ngenaga na mwi karibu muno na we ungienda gutucerera ukiocere tuthome hamwe na tuigora Ngai gutwariria naguo muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday koragwo kuria bypass ya Rwai we haraka makis ukoya ngari cia guthina Rwai wire conductor kuige stage etagwo Samata kana haria rwirwo Nairobi ruhitukiire waigo stage niyo
ni ukuona sideboard yakwa nene hau ena mbica yakwa kanitha uri uroneka haria mbere wa ngorofa hau niho tukoragwo muthenya Wednesday na Friday umite na Kangundo Road uguka turathi na Kamakis uigo stage yetagwo Samata ona ni hathiago maguru ngienda kwambata maguru ni ukwambata ni ndagika nini to ni stage imwe waigo stage yetagwo Samata umite na Kangundo Road ugukira bara mwena uri ungi ni ukuona kanitha na ni ndigikenete ni tondu wore mukoretwo mugituthikiriria mwatia kiria turaria Ngai amurathime na ndimuririkanie ati mweri 27 September mwaka uyu niguo tugakorwo na kihinguro kinene muno ya kanitha uria tuturite twakite mugatunyitirira na wendo munene mwatuteithia kuma kiambiriria ya kugura kieya gwaka maundu maingi muno kinya hu tukinyite Ngai wa moyo amurathimage na mwikae maundu mega no mweri 27 ni turakunyita ugeni mweri 27 confirmed riu hau hatire gucenjia 27 wa kenda na gugakorwo kwi muthenya wa Saturday ti Sunday ni Saturday aria mara jirani magoka kuma diaspora mwi karibu muno niguo aria mwi Kenya mwi karibu muno na aria matakahota guka makorwo magitwirorera na njira itiganite ringi online no wega witikire gutuma murata wa andu anyu kana ciana ciaku niguo nigetha kigongona gikiaria kirathimo ri kia mbere ri niguo ya kurikia mwako ri gikwaririe niguo ihiga riu riarie mahiga ni maragia thimiti no yarie muthanga no warie ngitio no yarie ona gacuhi karia kahingaga dirisa uguo kau no gakwaririe no ture moyo koguo ni turakimunyita ugeni muno muthenya ucio na ni ngumwihoya mugetikira guka tene tondu aria magacero ati tukinyage thaa 4 niguo ni njui kuri andu makaga ite kuri andu makaga ite niguo kuringana na uria ndirateithio ni Ngai niguo na riu waga giti thiini umenye riu ugaikara nja tondu twagikorwo twikirite bandu hema nja tondu ni njui ni gugakorwo na andu aingi niguo koguo mwi karibu muno ni tumwendete yo kwenda gutwika memba wa kanitha wa born again ungienda gujoin kigongona kiu turaka kuria bypass ya Rwai wi karibu muno na ni twendete andu othe akurinu aria matari akurinu inyuothe muri ya born again ni tumwendete muno na nigetha ugie na card member na mbere ungihuthira ni amutungatiri witagwo Pastor Ruth niguo na niwe tuteithanagia nake wira wa Ngai na riria itari kuo niwe ndigaga na ni atungataga wega na mukanjira ni mukenete mutungatiri mwega na wendete andu na mbere ungihura ni 0743 56 30 43 0743 56 30 43 etagwo Pastor Ruth niguo na ungijetha muno unjage uhurire Pastor Ruth ni agutigirira ni twanyitana ni ndungata njega koguo ni tumwetereire muno amuthenya kana njoi ni ugakorwo i mwega ona ndige kunyitete ugeni riu ku no gitire ni no kire andu aria makwirораgira to kuri andu aria magwitikitie niguo kemere tugagoma na bypass muthenya ucio muraigwa reverend akigweta kana prophet witu akigweta haha gutire kundu ona studio ni kuhinga tukahinga tugakorwo twi ku akiriguo na ni njira no tukamemerekia haha live magatwirorera niguo na nigetha tukungwire undu ucio tondu ni thabari koretwo iho akiriguo ndu kana ite ni ciriganire prophet ite tijiganu tutigetie ite igana rimwe just 100 niguo turaiga ite igana rimwe ri ria ndirari ahitira tigarite igana ria 20 niguo riu ni igana rimwe niguo na turaiga ite igana rimwe ritikugiria tuheane date ya kuhingura niguo na nie ndina witikio umuthi ni Wednesday niguo na Friday na Saturday niguo na Sunday ngiuka harita ringi gukwira ni turikitie amen tondu ndirona kwina andu mahaririirio niguo na kwi mundu ukuringiririo gura ringi very true tondu nake Ngai ni arenda gukuhe kirathimo kingi o toguo endaga irathimo nyingi na maundu manene o nawe
tungatagira ngai kaingi ikaga maundu mega maukenia ngai kaingi tondu riria ona ugurite gitina wagura ringi na wagura ringi no ukorwo urendo woe kirathimo gio cio raigwa akarega kugura tondu ngi no kurega tondu ni eriro kanitha ti njega na ngiakirwo kanitha ni biashara utire kindu gia bata kigongona na ona president ni oi araugire ni kwa kona ndi kigongona tondu gutire kindu kiaragiria mundu thi no tiga kigongona ona Daudi aturaga aragiririo ni kigongona na thie bara no magongona arutaga Samueli otaguo Elikana aturaga kigongona-ini koguo kigongona ni kia bata ona aria mahuraga kanitha wa Ngai uno ngigeria kuhaka giko uhoro wa Ngai ndungihakika giko ni wira wa tuhurutaga na ni ukunoga muno no rute na ru no urahura kanitha wa Ngai kanitha ndungihunjia ungiako ti kanitha mahuraga ni ndungata mahuraga na ru makihura ndungata ri makariganio ningi ni mwiri wa Kristo marabithia na aria maugaga ati anga atungatiri anga ciathire cikurukire kanitha icio ni biashara ni uti mutungatiri unginjira mwisho ukarigia na mutungatiri tondu riria ugakua no mutungatiri ukaigwa tiri utuike tiri niguo rukungu rutuike rukungu koguo ri ona murogi athikagwo ni mutungatiri muici kinya wa nugu aria metigirito mathikirwo ni atungatiri ahoya ngoma guti mundu wa divorce baturi tuona akiuga no wa divorce ba witu ni mumemba toka kumuthika athikagwo ni mutungatiri ona aria mangiria mungi kimagithikagwo no atungatiri ni koguo gutiri kindu gia bata ta utia kigongona na gutia ndungata otho ni tukimenyaga andu aria mahuraga uhoro wa kanitha ni andu aria maigire kanitha cigithira na wangi makigeria na wangi makigeria kuiga ikirema riu marora makona Saimo araigire kanitha nerapiki na nie niguo ndageretie miaka mingi riu no kinya koro tondu rari mutungatiri na urenda kwiruta hori urenda kuonania ati ndaumire kuo tondu ndonire ni biashara uga wewe nda kuiga kanitha uthukume tondu kanitha ni witikire guthie ngarama wambate uria twambataga na kamburi kwambata kirima guthiaga kwihinga utuku na muthenya kwihinga thiku mugwanja kinya mugenda kuhurwo ni mbogo ati mundu mukaigwa mundu ukuite kadathi mukamura tukuhura na mukamuingata lege gwire wiro tuthiirire ngarama gukorwo kinya ni gitarara ukomete gikenda gukuria ni ngarama tuthiite tikuhunja tuyi muno Ngai aroraga ngarama iria tuthiite agatuhe gwitikirika kuguo we waremwo ni kanitha ri tiga kuhura kanitha okorwo ndio meto ni kanitha ri tiga guikara haha warie oru wa kanitha wagiriro kumera gikundi kiu urenda kuingiria andu ri gitagwo atia ingiria andu na mawatho makuo na uria urenda riu ndugikorwo uretha ritwa na Jesu na ndiwe urahura ndugathiririe uguo urauga no ndrothia ati reverend njui na no ugite uguo ni kiroho kirariho tondu na thaa ici riu ungirora wega ri andu riu ni mambitie gukuukirwo ni uhoro makamenya riu andu aria mararagia ndeto icio cia kuhura kanitha ri kanitha no yo ingiteithia no yo ingiteithia niguo muthamaki araiga ibu kirariho no gikoma gia githemba na nie ndingijitarira nao alafu karora ona mwe ni aratakwa na mana iga kanitha ni njui cikarema ona mwe ndana manengere speaker amwe ndana manengere generator makahunjie ikarema amwe ndana ruta hema ngamanengere ikarema riu nyona mundu akihura kanitha gamenya inyui korwo mwamenya ucio uraria hau nu mumenye nu ni time murati mahuraga kanitha kana makahura na ni kuri mahuraga maruta muno no akihura maruta na mukarora haha na muthikiririe wega akarogwe na agenda ingi ndukarute gicunje ndukarute muhothi ndugake kanitha no akirikia agakwira no wikiona no ndu ucio arakwira wike ri niwe winaguo ti mundu nowe ona aria mahuraga kanitha ri mahurirwo thimu ni andu aya ri makimatungatagira na magakwira ruta igongona rina iko no karigwo ati andu aya na no wikuyu-ini kwina thina ucio njaruo-ini gutiri ona karenjini-ini gutiri gikuyu no ko twarogiro niguo njeho ahuraga kanitha na akahura na njira nene muno no riu Ngai akimuhe influence na akimuhe following riu ningi aikara ngari ndaiguire akiambia kwira andu
Sunday tulicemanagia kuna niguo mekaga mageragio gwetherera niguo wakora ungia witanire anniversary ciiko ria tungatiri niguo niguo kagora maundu mangi mundu arekaga ni ndoraga uguo gandomo makiaria ngari gukorwo andu aria marathikiriria ni maramenya uyu nuri ona matingite time no ngikaigwa mundu ona aria mahuraga kanitha marereirwo kanitha niguo makarererwo kanitha makamenya uhoro wa kuruta amwe magatuika ahunjia angi magakura moyo uhoro wa Ngai no goka wanyitana na ito ingi cia kwira ati Jesu ati ni kiheanga kiau anga ciathire cikuru ithuĩ ndũngĩtũruta kũrĩ Jesu na tigai kũgweta Jesu mũkĩaria maũndũ manyu angĩkorwo nĩ mũthũire Jesu ri tigai kũmũgweta na tũnua twanyu niguo mwarie okorwo ni njikaga ũũ ndĩrenda mũtige na Jesu tũrũmĩrĩre ũũ ũtarĩrie maũndũ mau ũkage na Biblia yaku ũkarutana nayo haha no ndũngiuga ati kwa Jesu anga Jesu ole we hunjagio kĩmwĩra kiugo makerirĩria ũhoro ũcio ni hunjie merirĩrie Jesu wakwa we nawe ũkorwo ũratwarithia andũ mahoe Ngai ya mũramba ri gathĩrĩria mũramba arĩa megũbuata ri mũramba ũyũ nĩ ũnjĩkĩire ũguo eni otindo ngihura horo wa Jesu ndungihota ni uhoro ucio ni ginya undigithagia ndoe kinya ndigago mundu atangithie kwario gwaritio uguo mwathani amukirio ro rimwe kanua kau kana kauke mundu ucio akicambia Jesu ri nio yarite bia cigana cia Jesu agakinya hau riria hoyaga na Jesu akigia mutumia tire Jesu akigia gari akigia Jesu atuoka wagia bia na wahota kuingira channel-ini taisi guku na guku na guku na guku niguo ona Jesu e muru ndwambia ucokie indo iria warutire kwa Jesu ucokie utwire Jesu ni muru ndungithi kwa Jesu na Ngai icio ciaku asa thigithike hapana tukuujia horo na kurwirira ni ukuyaririria uhoro ni wiyaragiriria uhoro ni wiyaragiriria no Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku very true na ndikiuge nie ndi mundu mukenu no ndirakiugite no nguka ringi niguo na ni no ndiraigwa ndina kiundu tu ogia kwenda tu kuhoera bururi niguo na undu uria ngoretwo ngihoya muno ni wa kurugamia maandamano okay tondu mari okuo na ni tondu wa uru uria wikuo niguo na nie ndigenda kuona mwana agikua na njire andu ni kurugamia maandamano na kurugamia spirit ira ikuo ya ikuo niguo tondu kwina roho wa ikuo na nikyo andu ni maroraga na muno andu matige gutira makiuga ati thirikari iroraga andu tariu thaa ici muthenya wa rucio ni ngathinya hururu okay mathiko kamwana karakorirwo karikia form 4 na tutingikiuga ni maandamano kurari maandamano ni mathirire niguo muthenya wa mande karakorirwo gakuite na gakaigo thutha wa nyumba what kamwana ga form 4 urigari nyina kiriro kirie nakio ri nikinene atia nikinene muno ni watwana tutatu mworaga mwana wake niki kamwana kare arehokete mwana uria mukuru muri mundu uri urekirio wereciragia ate kuguo nakio raigwa ngiuga atiriri Simon mawaganu maria twina muri andu matie gutinda makiuga ni uhuru watumire ndi ruto uratuma ithui twina mehia maingi muno kamwana kau niko karari ogaika kwao marari atatu tuhe twiri na kairitu niko gakuru ndiuka no rugite ugo ati roho ciana cia irigithathi na ciana cia mumwe ni ciroragwo muno no ngikona mwana wa irigithathi anjia gukua bururi kwina thina okay ungikona nake mwana wa kairitu anjia gukua kwina roho kwina spirit irenda kunina njiarwa nona mwana wa irigithathi nake agikua ne bururi urorete kuhuka okay tondu tuthia turageiro jamba iria ciena kioneki ni ni ngwenda kwira andu atiriri na nikyo ndakuria Simon ni ndikaria fefe thirikari kana fefe mwena opposition angikorwo ni uhoro wa Ngai njaragia no korwo ni bia ndirenda ri no thi mwena wa munyoro niguo ndimura niwe ndigathagiriria heaga kanya mundu na ni ndona wi mwena wothe ndikithi ingithi no ni mundu uria wathikiriria ndumiriri imina endaga kwake niguo ni thiaga
uko ni mwena thirikari na no mende ona tumagathiririe na tuge sanira ruta no menye we ni uthikagiririo no riu ndingitikira tondu ni uhoro wa Ngai na riu hani kyo ya kwira atiriri mwana ucio aroragiro ri koro twina muthamaki ungiri tuge ni githurano ni turekire na twagia muthamaki ungi umuthi uyu ri tungiraiga aroragiro ni thirikari ira irari kuoi kana tungiraigira thirikari ira twathura hindi yo tungiraigira thirikari ira twathura hau no ti thirikari yuragite mwana ucio no andu tu makanyito ni roho wa uiru mamakanyita mwana ucio kamwana kanini muno mama rakoraga na marathi marakaiga thutha wa nyumba ujire bururi uyu ri turorete naku bururi uyu wina spirit na tiu kana andu ni mekunyita wega ni kuri na maroho meriraini na maroho maya ni ndatwiria Ngai akindeithia ri ni ndirona tamaraumana no ifaba angiaria kana gukarie mugambo ucio no wathikagiro ifio na mugambo ucio ndugathake naguo na nikimuranagia guka ugite atia atanakua undu ni tuthirire biuri guka ugite atia baba ri nake augite atia ni kwaritio mugambo riu na ndira kwira andu a bururi atiriri ni kwaritio mugambo na mugambo uyu wa ukoro ni gurari bururi na ni ngona mugambo uyu ni urabatara uguko tondu mugambo uyu wiriraini urathiururuka bururi wakinya mihaka-ini ugacoka ugathiururuka taru tutina mutungatiri urakuire arathire State House mukurinu ma ate araguthwo aranyitwa nganiki ni stroke na taru ri andu ni mari fituko na digigore andu magiuga ni ati nigetha unyende wa mbere Bishop ucio rakuira na tukamuhurukia Saturday kure Kinangofu eto Bishop Aseni neo ine tore boruga Joshua kiruga makihita muthuri ucio ne arari na thina wa mwiri na muthuri ucio ni ndiramutumagira bia cia dawa na rigirira njira muthuri ndikaire wega na ni ngaririkana ni anderete koguo ni baba wakwa koguo na ndone maraiga arakwirire State House kana thibitari kana njira-ini ofituko ira ciothe irakiario ri muthuri ucio arari na thina wa mwiri nona na arari murwaru taru na korwo akwira State House ri tutingiuga orago ni Ruto nima tondu ithuĩ akorino ni turoi ena thina wa ki ena thina wa mwiri nona reke tukageria gwetha maundu maria matangirehe ngui thiini wa bururi niguo nona tondu korwo ni gukiurago aroragirwo ni thigari ciake kana kiri atungatiri aria othe marari na ori ne magiroragirwo kuu othe tondu awagitigia ya niki na ithe matigugithie kuga ni moraga mundu witu niguo magiroragirwo othe no ni atiriri Ngai witu aroigua tha tondu kwina kiroho mutungatiri ungi nake twatigana nake haha kwina gispirit kiuru apostle ajira mathianga ijiri na guko ikamba-ini we kundu kuraihu ndio kureta gwate mathiete ri rori raima laini yayo eroke makora mwena uyu ungi irahura ngari yao irathira Ngai mwega matinakua nina ndiona memo yo Ngai iguru ri kuri Ngai niguo ni ngari irahana na no ta kiundu magithie ri mokire makinjira atiriri Reverend twoko tuhoere no hoere thabari kimoria yake magikindariria uria mathi gwika ngihoya ni ndecoka kuigwa muthenya uyu ungi ngari ihuranite we riuri ni wega rimwe kumenyithagia Ngai ngari ni ithiraga no kagure ingi no andu acio na ngari ithirite kiongo giothe ikamundu ni maraimire me moyo amen no korwo mwakire thibitari na timuru niguo kwina gispirit gikuo na kwina spirit ya andu guikaniria ciugo
turagane tugerane ngero tondu kiroho kiu gigukurira-ini na Ngai witu atuteithie na tuiguire tha niguo riu ri tuma tukugaga ate ni tukugaga horo ni nyambagiriria kwaria maundu macio mekuo kwina kiroho kiu gia kuragana na ni ukugite no urathi na mbere kuhoya ni undu wa maandamano maandamano ona gugwetaga uhoro wa iti ndacoka riu nawe wanjuria kiuria ri ni ri njugua roho wa Ngai andu thiaga guthie hau haiti tutigitie ite igana rimwe ni we guteithio gutugurira giti kimwe kana ugure ite icio ciothe Ngai ni egukurathima na gwike maundu mega to no tukiri na maundu ma kugura sound na ki na we ungienda kuingira group-ini andu aria me diaspora tuteithanagia nao no kunjira no uhurire unjire na nigukuingiria na iko na njira ngariganiro ri undirikanie o ringi tondu maundu makiri maingi riu ri tugugicokorwo hau kwina roho tari mwega Simon andu aria wiki no huriro thimu neo thiru last week ati ngania nera kuire niguo kinyo kaigua kumaka kinyo githi handu riu ni uraigua ngoro ina thina no riu ri tukwihoka Ngai witu tondu Ngai witu ni akihotaga amen na Ngai ni guturuirira gwenda uthi thiini wa kiugo kia Ngai tutanamba kurekereria ndumiriri iria mwathani aheanite na ndira kurekereria ndumiriri ya mugambo no undu ucio niguo Ngai aranjirire thiururuke naguo bururi wa Kenya ngiraga andu niguo na riu speaker karia nako ndirathiaga nako mundu ungi nake ajire ndimuteithia nako athie kuhunjia kundu riu ekitare woi riu ni kuhunjia arahunjia ndirimwira re speaker ona riuma gitari ri kari kambia cigana kau tungikigura kaguritwo 120 na mutumia ore werutire riu na ngigwa mangiaria uhoro wa speaker ngiri although cio ni arakihunjia ndarari no ni mundu wari muhunjia akigwa agitiganirio ni andu agithinikanio ni mabishofu agithinikanio agicoka njohi-ini ni ngigwa Ngai anjariria ndimugire niguo nona tondu mundu ucio ahunjagia andu makahonoka ahunjagia karatha maundu magekika ni ri ihinda iraya ri miaka 5 uguo ri niguo Ngai aroka kunjariria ni ngithie ngimwariria ngimugira ngithie ngimukomborera nyumba muraikaraga haha ngimugurira gitanda ngimugurira gasi na indo ciothe ngimwira ni Ngai aranjira nguteithie no coke utungata-ini na ni ndamwira uguo Sunday no ngiagioka tukiruta igongona yafuatite muhoera na akinjira ndakanywa na akira andu ni mutungatiri uria moi etagwo nona ni akioikaine biu na ni ndigite ngunywa njohi kinyangwe na ndiriragiria gukua na akiuga kanitha-ini na tondu uyu ni urangirire sangaini ndiga guconora niguo ndina mabishofu maingi muno na andu hinya na arata mena mbia gutiri mundu ngirandeithirie niguo no ndikamikunda riu twinake mieri 3 na thiete wega muno na Ngai akamucokeria riri niguo riu andu makenaga mutungatiri muna ni athinikana ni aranyuire hana twagire gwiciria tukumugira ate ni mundu ucio aikarite wega ndiacoka ndiragira muiritu ungi nake urarutite kiremba ni mathina ni arararagira ciana ciake cie children home na moyo ndarahota kinya kumahe irio toro ni kuhoya niguo ari mukurino araruta kiremba aranyuaga njohi we kindu arendia kirabu kindu mieri 2 uguo no ndu ni ndamwire uria mundu enda kuria ngania wa athire ku niguo ndataririo kirabu geria endagia ndathire kinya hau ndathire ngithie ngimugira ngimwariria ngimucokia kiremba Sunday yo yafuatite na riu ni mutumia mwega muno ona aranjirite kunywa njohi tondu ni aronire guku uno turaiga gikuini twina thina ona gikurinu-ini mundu no gikuyu tiga akorino ni gikuyu kingi tondu me mbara cia hiyo ke nguire no ale tutagite ngura haha nguwe ngani ekiri mbara iria ikoragwo na gikuyu na uiru ri riu tweheri akorino na ule mari mbara ciao riu iria cithiite thukuru thomere niguo tanire ke nguire
we ni ya mo magire mangaura ni urumagio we akoro kinya andu ba guikara handu thima mama na haria saika nini atungatiri magerana ati nie ndingi mahuthira wana na ni mahoya njitanite okay nie ndihuthagira wana ndingithie ciathire akiaria maundu maingi muno na ndiria na kihorero thimu muno no ndigacoke gukuhost guku ni ndanaigua ni thia na pepa ya ngai no ndu marahura thimu mati maikarira giti giki na hakarehe thina hakagĩa na mbara ona gwe kundu kwanda riho ndiga tukunengere 500 reverend maina ndakandoke kamera mutiria bia inyui na nĩ andũ no mone tarĩ itherũ rohoro ũcio rĩku nĩguo niĩ reke ngwĩre kinya mũtungatĩri ũmwe agĩũka akĩnyumbũrĩra ũrĩa kũrĩ arabu he handũ haha gĩthũrai gĩa 45 na hau ũguo imagine makĩnjarĩrĩra na nĩ atungatĩri atĩ ũrĩa mangĩngũithia ũmwe akiuga mũndũ ũcio endaga twathiĩ handũ parento mũgakorwo mũthĩĩte ga-steel wire irio cigaikio mũndũ ũcio akuaga kahora kahora imagine ni mũndũ marĩa ndĩona niĩ reke ngwĩre niĩ ona nĩ hinya mũno gũtwarana na mũndũ tũkore irio tũrĩ nĩguo kana ndige irio kana cai niĩ ndingĩtiga niĩ reke ngwĩra ona ingĩgua ndĩna bata ingĩnjikaca kana ndatiga irio icio hau ndoka ndikũrĩa tondũ nĩndamenyire nĩ kũrĩ andũ mangĩndoga nĩguo kũrĩ andũ mangĩnjĩkĩrĩra irio thumu na gũtirĩ ũndũ ndĩ ndameka na aingĩ ao mangai ũrĩa tũramuoyo nĩ andanaruta indo ciakwa ngamasaputi makanjĩta ngarũgama nao ona ndigwĩciria Saimo ona gĩkũrinũ rĩ ndigwĩciria ihinda rĩrĩ tũrĩ kana he mũkũrinũ ũrũgamaga na akũrinũ akona biũ mũndũ ũcio nĩ arũgama nani gũtirĩ ona ti gũkũgathĩrĩria ndikwenda gũkĩgweta kandeo haha no nĩ MC kandeo mũkũrinũ imĩte na gũkũ Naivasha ngwĩciria ndakũgwetera nĩ ũkũmenya ndamũmenya no amũmenya kandeo he hĩndĩ tũracemanirie nawe nayo nĩ ĩrakũgathĩrĩria na njĩra nene mũno rĩu kwanza ona ĩranjĩraga nĩ ona nyuma handũ nyuma MC nĩ ndatunywo mama mahũrire Prophet Maina wa OTC kware Friday thaa 10 cia ũtukũ nĩwe wahe tigiti na kĩnyonie message nĩguo nĩ ũhoro wa ma kware Friday no wamenya rĩrĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa gĩkũrinũ nĩguo ũrũgamĩte na kũrinũ tani nĩguo na wĩ ngoro ngai ũrĩa tũramũoya kwaria mathaa mũndũ agakũhũrĩra thaa 10 akakwĩra ndarĩ tigiti no mũtungatĩri nĩ hingĩirwo mũtungatĩri anjĩra nĩ hingĩirwo kanitha karũgama nake mũtungatĩri mũndũ wa ngai nĩ nyũmba yakwa nĩ kũhingũra hingo tũtirĩ gĩa kũrĩa na karũgama nao no ũgakorwo na mũndũ ũcio ũreka wega agaikara ndundu-inĩ ya andũ marakwarĩrĩra nĩ ngĩathirire tene niĩ ona reke ngwĩre ngĩhĩtanaga nani nĩgetha kanitha ĩno ona yarĩka ndikanahunjie ona hakĩrĩ kanda ĩho na ndigũkĩmĩgweta na wamĩgucia irima rĩho no rekerie kwaria ndeto no wamĩteithia mũno mangai niĩ ona ndiĩtĩkagia ndĩracokire kũigua nĩwe arakũrumia no ndigũkĩenda kwaria icio tondũ ndikwenda gũtuĩka ngwĩre tondũ igũrũ nĩ kũrĩ ngai no ũndũ wothe wĩkaga mwega nĩguo ngai ndakaga gũkũrĩha very true na niĩ Simon nĩ ũĩ mũndũ ona ngĩnjĩta channel-inĩ yake ndiĩ ndamwĩka matharau na channel-inĩ ĩyo ndathirĩ ngĩrorerwo hau rĩ nĩ ĩrakũrehere umithio nĩguo biũ ciana ciaku nĩ irona gĩa kũrĩa YouTube yarĩho he mũndũ ũroka akaiga nyenderia mũgũnda ũyũ agwethera kĩndũ tondũ ndũngĩhota gũikara hau wĩ wika ugage nĩ ndĩrendia mũgũnda nĩ ndĩrendia kĩna koguo kwĩ mũndũ ũkũgũra kĩndũ kĩu tondũ nĩanyona nĩona okay Simon eta Reverend Maina nĩtũmwendete nĩtũkũgũra broti icio tondũ nĩ njega kũrĩ andũ makwendete wanjĩta haha kũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria tondũ ũrĩa akwendete akaiga nĩ ũrehaga andũ ega nĩwona koguo rĩ ona niĩ thĩ ndianagĩteithĩkĩra haha kwĩ mũndũ ũgũ-subscribe nĩ ũndũ waku ĩni ta rĩu niĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ona ngũrĩra gĩtĩ through channel yaku nĩma ĩtiguo rĩu rĩ ndigagwo ũiru ũyũ wĩ umaga kũ na wake nĩ gũkĩrwo mũndũ akĩrwo rĩ akũrinũ nĩguo tũtambũrĩtwo bũrũri wa Kenya nĩ andũ maragĩrio nĩ ngai mũno betigĩrĩte ngai Reverend ngai nĩ agĩgũteithia na nĩ atũma ũkorwo na kĩgongona ta kĩu na gũtikĩrĩ gwakwo ta kĩu rĩ niĩ reke ngwĩre niĩ nginya andũ amwe ngarĩanĩra nao twahingũra na njikare mwaka ũyũ menye kana kũrĩ ũndũ ũngĩ mangĩka ndangũra korwo maitho nĩ rithathi rĩ aya ningĩ akuire tene
ni kurorithwo guo kahururira rithathi ngiahũrirwo ya Ngai mwathani Jehova igwatha na Ngai ũtũiguagĩre tha na niĩ Ngai ndigatiga gwĩka wega niguo nĩ ndĩkaga wega niguo na nĩ njũĩ niĩ Ngai niĩ nĩ anyendete na nginyĩtie hau tondũ nani ndierĩhagĩria niguo niona waria tũtikahara na barabara waria warĩkia rĩkira niguo tutige na andũ acio bũrũri ũguo nĩguo hana ningĩ maraigire bũrũri ũgĩkũra rĩ nĩguo kũrathi ũkoragwo wĩna maũndũ ta macio one rĩu ndĩra tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 24 tũgũthiĩ harĩa kamũhari ga 10 Samueli wa mbere 24 tathoma hau rĩrĩ ambĩrĩria hau 4 Samueli wa mbere 24 kamũhari ka 4 wa mbere 24 nĩgetha tuige kiugo kĩa kamũhari ka 4 arauga atĩrĩrĩ andũ a Daudi magĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrire ũũ nĩngũrekereria thũ yaku ndĩmĩneane moko-inĩ maku ũmĩke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ũcio rĩ ũcio nĩ Daudi hauga Daudi nao andũ a Daudi makĩra Daudi na ti Daudi o ũguo nĩ mũthamaki nĩguo makĩmwĩra rĩu o ta ũrĩa Jehova augĩte nĩguo ihinda rĩu nĩ ikinyu nĩgetha thũ ciaku Ngai acirekererie moko-inĩ maku nona tondũ ihinda nĩ gũkinya rĩkinyaga nĩguo nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkĩrĩrwo nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhinyĩrĩrio nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtuo ngombo na nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ rĩkinyaga Ngai akaheana thũ ciaku moko-inĩ maku no marĩrie na kũu na wage kũmenya no hatikaga mũndũ ũmwe ũgatũma ũmenye tondũ mũthenya no ũgakinya ũke akwĩre harĩa twarĩ rĩ nĩ maririe niĩ nginya ngiuga ndeto icio nĩ ngoka gũkwe no nginya ngakũi narĩ ho no wacokagia nake Daudi rĩ akĩrwo nĩ andũ ake atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩguo Daudi rĩ ũraiga arĩ na ruo rũhana atĩa tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi nĩ gwetho ethagwo nĩ Saũlũ nĩgetha getha amũrage nona tondũ Saũlũ rĩ arĩ mũthamaki nake Daudi rĩ akĩrĩ mũitĩrĩria maguta no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa morania rĩ nĩ haha Saũlũ oraga andũ makiri Saũlũ oraga andũ magana oraga magana Daudi oraga makiri nona koguo rĩ Saũlũ rĩ ire kona kũragana rĩ gũkenagĩrĩrwo tondũ rĩ atĩ niĩ mũranjaraga andũ aingĩ kũngĩra we mũraga andũ koguo ũhoro wa kũragana rĩ ti ta hĩndĩ wa kĩanjia nĩguo ona ndiendeciria ũguo angĩkorwo Saũlũ arenda kũraga Daudi tondũ nĩ oraga andũ aingĩ kũmũkĩra nĩguo handũ angĩũraga Daudi thĩ ndangĩagĩthire akorage andũ nĩma nĩguo akĩmũcinde akĩona mũndũ ũyũ nĩaugĩrĩrio mũno na nĩendeka mũno reke ngwĩre ona thũ cingĩkwarahũkĩra Ngai akwendete matigagũtoria andũ mangĩkauga ndũkahota ona andũ mathiĩre biacara yaku ona andũ mathiĩre kĩhiko gĩaku ona andũ magũikĩrie roho wa mĩrimũ Ngai akwendete mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akeyonania na Ngai no akaguũria maũndũ marĩa waneko nĩ thũ ciaku ũrĩa ciana kũbangĩra ikũnine ikuherithie ona angĩ mwana kũbangĩra ũthiĩ njera no Ngai agakũhonokia no kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ atĩ Daudi rĩ ona arĩ ũkombo-inĩ ũyũ rĩ wa gũtũra ethagwo nehithaga rĩ Ngai arĩ o hamwe nake ngwenda kũũmĩrĩria mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thĩna-inĩ ũcio ũragerera rĩ Ngai e hamwe nawe tondũ ũmenye we no ũkorwo ũrethwo nĩ mũrũ wa nyũkwa no ũkorwo ũrethwo nĩ igoti no Daudi rĩ ethagwo nĩ mũthamaki tika mũndũ oro ũguo mũthamaki wagĩrĩirwo gũtũmana auge mũtũ waku ũreho wĩ kĩongo-inĩ wĩ mbakũri-inĩ na ũreho
auge we wanyito ndirenda woho maica na woho niguo no ni atiriri ona muthamaki na hinya ri na kinya kihotaga gutura Daudi kuri ariri Daudi Ngai no ahithaga Daudi ngwenda kuga muthenya wa umuthi haria turi na hore wikuo wa wiru na njuragano iria ciekuo tondu mundu ndaramenya kuria gikuo kingiuma uraikara wena guoya hindi ciothe ndahoira ndora matuthikagiriria ona aria matari matuthikiriria na ndurire ciothe Ngai aromuhithaga arohitha mioyo yanyu acio mendaga kumunina acio mendaga muthire undu uria ngwenda gukumiriria ndukanerihirie tondu nie hakwa kire gitumaga ndorie ni kwaga kwirihiria na nie ngamenya mundu aranjikire kindu kiuru ngamenya we ni uraragia undu muna we ni urahurire muno no kera andu kihinguro gya kanitha tutikanathi ona ange makauga yo kanitha ndagerekia riu yari kare makorania atiri ni amagathie no ngithie ku githaka-ini kanitha yi bypass faraini ona tigo ugu no maraiga ni githaka Ngai heana mbeca cia kumirikia kuheana andu aria mariukaga no mundu ragwetha ndari handu atagikurutia niguo nuona nuni na ningiuga atiriri ngwenda kwihitha he mwathani tunwa tu tugaga tunwa tu twigire Jabitha ni mwana wa mumaraya na makiuga ndagiriire guku no tunwa tu twigire oguo ri tu twakugeire mburi tunwa tu no twacokire gukugira ngemi tukiuga Jabitha ni athiaga cario riu kia tuhotanire owe manyararaga muna gotari kiene ona ni ndana thinikanio oguo ningi mutaririe guthinikanio kuria thinikanite muga muri athinikanie ni ona ndi wa ngoro nene atiri hota gutungatira andu aya ngimenyaga ruo ruria ndiragerera ugakora nginya ringi mitandao-ini kwina andu marahuka matuhure no ni atiriri metereire thiriri magakora ndi muhithe tondu ni ndingiaga kuria kana kunyua kana guthekana ciana ciakwa ni mundu uraria urimu ona ndingiona time ya guthikiriria tondu wamenya wi muhitheri Ngai ndari kundu atangigutwara wamenya wi muhitheri we ndukerihirie ona riu ndirarigo niki kiratuma atongoria itu merihirie ndirarigo niki kiratuma andu matinde makirwaya naya Ngai witu ri niendete mundu wendete gukiririria nawe wakiririria ona Ngai yoka agukinya kuria wendaga tathoma oigue Daudi uriekire ona kimenyaga andu aya maranjetha manine matirajetha manyandike wira marenda kunjuraga ni ngurekereria thu yaku ndimineane moko-ini maku umike o ta uria ukuona kwagirire tari we wina hinya no weke mundu uria ukwenda tondu wina ritwa wina igweta no na igweta riu wina rio ona ithu turorete kugia na igweta nima turorete kugia na igweta very true nake Daudi agikiarahuka agitinia gicora kia guoya iria ndaya ya Saulu na hitho na gugikinya atiri ati thutha-ini Daudi agithecwo ni ngoro ni undu wa gutinia tacoka hau rugongo hanini tiga hau twathoma hau rugongo hanini ithatu tathoma he handu ndiretha agikinya handu hari ciugo cia mburi hari na Biblia tarehe hena ciugo ndiretha ciaragio ni kiugo giki no ici Biblia ici ni ihuthagia kiria muno tareke nyambiriria haha igiri gukorwo wahingura kwambiriria 2 nake agikioya andu 3,000 mathuritwo thiini wa andu othe a Israeli agithie nao agicaria Daudi na andu ake ndwaro-ini cia mahiga maria maturagwo ni mburi cia weru 3 ikauga atiriri agigikinya handu hari ciugo cia mburi njira-ini naho hari ngurunga Saulu agigitonya thiini eteithie hau niho gwethaga nake niratwarana etiguo nake Daudi na andu ake magikorwo maikarite na kuu thiini mona ngurunga-ini iyo riu haha ri unyite wega ni atiriri niguo wone Ngai uria arutaga wira ni unjethaga unjurage niguo na nie ndikoragwo na uru nawe tondu na kiria uranjuria ndiui niki nona no Saulu ri arutite thigari 3,000 ri iria athiaga nacio ciretha mundu umwe niguo nigetha imunine kamundu andu
andu no makuru mareingi muno magwethaga ona family no inyitane igeciri ure gukuhukia no ngai atendete na kwira ndungihuka nona Saulo ri o mathiete ri akinyitwo ni bata gutire kindu gitangiteithia mundu na gutire kindu gitangituika uira akinyitwo ni bata akira andu ake thigari ciake rugamai hau tondu ri muthamaki ndangigiteithia mukionaga rugamai hau no na muthamaki akingira kioro ndaingiraga na thigari cikaraga nja reke inditeithia agithii gwiteithia haria thire ndaro-ini cia ihiga ri tondu aingirire kagurunga-ini hanini ri nake Daudi ri na andu ake ri agikorwo ni kuo mehithite thiine biu makiona mundu oka meroreire ngwiciria makimwona agiuka ni mamakite no matiamenyaga mundu ni bata uramugia agikinya handu akigaruruka na kuria kumite kirora akiona atire mundu haya agibanga tora mundu ebangaga nake na andu a Daudi makimwira riu thu yaku ni neane niguo urio gwithaga akurage niwe werehe uyu umuthi turinge ndarirara muoyo niguo ni kuri andu makuona magai uyu nderara umuthi uyu tukumuringa kinya uguo ugaga ona ndumiriri ino aheanaga tukumuringa kinyage kuiguikana no ndonoraninga ndiheanaga ndumiriri yaku neanaga ndumiriri ya Ngai na tokinya uthikiririe mundu witu Saulo oriri areteithia ri nake mundu ugwitwo Daudi agiuka kahora asemete akinyita gicuri kia nguo ya muthamaki agikirenga no andu a Daudi nimamwiraga atiriri ni muneane niguo murage ndukamutigie uri kunina riu niguo no Daudi ndari na ngoro ya kwirihiria akigirio ni Ngai kwirihiria no niki giatumire tondu Daudi ri ni atiite mundu wothe muitiriria maguta mwega kana muru tondu ni aramenya maguta maya tiwe weitiriirie ni Ngai gutiri hindi ungiuraga muthamaki na we ugatuika muthamaki ukaga kurago angikuru niwe ndagutwika mutungatiri no rumaga atungatiri menya nyumba yaku gutiri hindi kaima mutungatiri nenge kaima mutungatiri mwana ucio ni akagerera ruo-ini runene muno agigatwika nima nona atwika agererio ruo o ta uria wagereirie nona ni wega rimwe guthikagiriria mugambo wa Ngai niguo tondu onerito riu thu ni aheano ri we ni atigirire kuraga muitiririo maguta wa Ngai umuthi uyu ri muitiririo maguta wa Ngai ri eha na ararumota mwana ararumota Saitani madakwira gutiri kiugo atareto ti mutungatiri ti muthamaki ti MCA ti mubunge ti muciari kinyaria aitiririe maguta o enyewe matiramenya ni itiriri tondu bururi ni muthogothanu no korwo gwi kindu Ngai atiite ni maguta macio wonaga waitiririo andu ni mahuthagia na njire andu angi maguta mauti ma kugura wihakage ni kuhako hakago ni ndungata nona angi magurire maguta mau mundu ehakage kinya mathundo mwiri ehakage no ndirikana njoke hunjie uhoro wa maguta wagirirwo kuhako maguta atia tondu ti kundu guothe kuhakago maguta na guo Biblia irauga niguo riu woe maguta wihake mato wihake agango majigua migambo ekinjariria akamaguru niguo maguta matingitwika Ngai Ngai ni kugera ageraga hau nona toria agerire iria-ini ria Bethsaida niguo nona nigetha mundu uria ahone warwarite miaka 38 Daudi agitigira guita thakame umuthi uyu ri ni tuitite thakame na tugaitana niguo kinya tungatirire turakora mutungatiri oragitwo na agathiko kware niguo kware-ini agathiko niguo tionete tuonete mutungatiri akiurago na njira igiconoko niguo ni tuonete mutongoria akiurago MP akaratho agakua na andu makaga kumenyekana yani gutiri na gwitigira maguta
gutire gwitigira andu aria mambararitio ni Ngai ri mangigweta kiugo kihonie bururi ri mangigweta kiugo bururi ukure ri gutire kumatia na ni kiugo na bururi kwina mathina maingi muno opportunity ri ari na Daudi ni angioragire Saulo no yo thamaki kumagia na ndagika iyo no akiuga agiko ihinda ria kwatikinyu ndinge koguo nigetha njoyo thamaki kiria kina thina ri mubunge ndetagirira miaka 5 ethire nigetha ethe giti gia gavana niguo anjagia kumuhura na mwaka wa mbere na akamuruma tondu ndaiganagira nake gavana ambagiria gwetha giti kia deputy president nake president kia gavana ambagiria gwetha giti nake deputy president anjagia gwetha ya president niguo matietagirira maguta maria mambe marute wira na rikiuru na maguta ma Uhuru tamu ya mwisho ni matunyaririre muno tondu ria twanyararire maguta mauri Ngai onaga tukimunyarara ni ithuĩ tuonaga Ngai tari gukena arakena nake akiuga atiriri niĩ ndi undu nguga akanyita maikorobori niĩ no ngoka kwirorera miti guku karia na inyuĩ ndiramwĩra mukaga kũnjigua nĩ mũkanjetha mũkarĩra okay arĩa matũrumaga hĩndĩ ĩyo tũkiuga mũthuri atĩyo ri nĩo mararĩra tondu wa ki tondu Ngai ni arũagĩrĩra maguta make na tuinaga rwĩmbo rugaga atiriri ririkana Joshua ndungata yaku Jehova ni agiririe ritwa riaku itheru riconoru ni tundu maguta maria wamũitĩrĩirie ri ndetikirire maconoke nake Ngai akiuga ndegũconorithia maguta make nona riu kwina thina Joshua ndaconorithirie maguta ma Ngai kuri andu a nduriri nake Ngai akiaguconorithia maguta ma Joshua akimutithia maundu maita maigana ndio kana wanyita Joshua ndaconorithirie maguta mareitĩrĩirio kuri andu a nduriri riu kiria kina thina ri Ngai ni amuteithia nake ndanaconorithia maguta make kiria kina thina ri muitiririo maguta ri na muitanĩrĩria ri na aira ri othe merefo-inĩ ĩmwe marari ũndũ ũyũ uguo gutire munene na munini gutire munene idari na munini no Ngai ni atĩte maguta rĩrĩa othe moigwa amen muthamaki mwega kana mũru mutungatĩri mwega kana mũru cira tigirai Ngai niguo tondu kwa Ngai kuikaine ucio ni muitĩrĩria maguta a Ngai kai Saulo ri na githe ndagĩitĩririo maguta na kĩoyo thamaki niguo no Ngai erĩte Samueli atia ĩra Isiraeli atirĩrĩ mũndũ ũcio ti niĩ ndĩmathurĩire mũndũ ũcio tiwe niguo etererai ndĩmũhe mũthamaki nao makĩra Samueli ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũiguithia tondu ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩthurĩra mũthamaki koguo 2022 ri andũ nĩ matige gũtinda makiuga atĩ nĩ tũrarĩra angaru twareka angaraugire nĩ twaregire kũigua rĩrĩa twĩragwo tukiuga ithuĩ Uhuru ndũngĩtwĩra nĩ tũrĩkĩtie gwĩciarĩra gaitũ reke twĩke ũrĩa tũkwenda ũcio nĩ endete Ngai we wĩ mũrebi coka gwa bamĩrĩ ya Kenyatta waikare mũciĩ gũtingiuga ta tũkanire nakĩo nĩguo riu ri tukirega kuigua ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC riathiũrũrũkage ngari-inĩ niguo muitĩrĩrio maguta wa Ngai akiugaga mũndũ ũyũ ti mũthure koguo aya maregire kuigua Samueli mũnabii ri noguo maregire kuigua mũnabii ũrĩa watũmĩtwo 2022 niguo mũndũ ũyũ tiganai nake nĩ agatũma mũrĩre nĩ agatũma mũcae niĩ nĩ kũhũrwo ndahũragwo rĩu ri Aisiraeli macaire tondu nĩo methurĩire tondu nĩ makinyire handũ magĩcaya mũno ũmũthĩ ri turacaya tondu nĩ twagire gũtĩĩa maguta marĩa maragia hĩndĩ ĩyo ma ũnabii tũkiuga nĩ twĩthurĩire nĩwona amwe makĩheo hurubarũ arĩa angĩ makĩheo ciĩtagwo atĩa ũkĩrĩa nyamwĩre bottom up na kiria na karuni keho kahe na karuni igathire ku ndikaye ene gatũ ane ndamwĩraga atĩrĩrĩ nona nyamũ ĩyo mũrero ĩyo mũtikameigua arĩkia kũingĩra hasũra bari
riu ndamweta ngaiga atiriri iyo marĩkia kũingĩra mũtikamĩigua niguo na arĩa makuire mbia maheirwo nĩ kũrĩho warĩhirwo ũrĩa wa mũthurire koguo nĩ ndagũcokeirie ngatho na nĩkĩo na mbia icio itiakinyĩrirwo na ũhoro ũcio ndwaragio ona ũngĩaga kũrĩha ndũkũũrio nĩ mũndũ ũhoro ũcio wathire no rĩu nawe ũndũ nĩ ndakũrĩha rĩ tondũ na gĩcokia rĩ ndwagĩrĩirwo kũrĩra gĩkũhinyĩrĩria tondũ nĩ twarĩkani koguo nĩ ũndũ wabangĩtwo inyuĩ mwarĩkia gũthura rĩ tũmwendetio mbia rĩ ngarehe nyamũ ĩtagwo hustler fund nĩguo koguo gũikia kura o mũndũ nĩ mau matano oiga nĩ bilioni cigana ciaheanirwo nĩ mbeca nyingĩ ciaheanirwo nona koguo rĩ nĩ wega gũtĩaga ona rĩu mũthamaki ũrĩa arĩ ho onokorwo biũ nĩ atũhinyĩrĩria mũno na nĩ aragweta maũndũ mangĩ maratũma bũrũri wakane mwaki no nĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri wa Kenya Ngai ndararora ũrĩa ithuĩ tũrarora na maitho ma mwĩrĩ Ngai ararora atĩ nĩ mũitĩrĩria wake wa maguta hau andũ matigĩra kũigua hau no atũme ũhũrwo hau nĩ ũkuona ũrĩa ũkwandĩkĩrwo Simon ndwĩre mũnabii rĩaririe mũno ngĩraigire atĩ politician anga nĩo heaga ndũmĩrĩri ndũkũigua handũ ũhoro wa Ngai athamaki rĩ nĩguo Samueli rĩ atwaraga ndũmĩrĩri kinya kũrĩ athamaki nĩ ma rĩu andũ aya aitũ mathĩna maingĩ mũno ndiga nĩ kũrĩ mũndũ aremwo nĩ kũrĩa kona reke numi ũyũ kana nĩki ka mũndũ ahĩtania na mũtumia akaingĩra onire reke numi ũyũ wĩrutaga mathata na andũ nona nĩguo rĩu rĩ njokere rĩngĩ Simon nĩguo Ngai ndararora ũrĩa ithuĩ tũrarora nĩguo tukiuga one term Ngai ndarĩ kũrĩ one term tukiuga two term Ngai ndarĩ kũrĩ two term Ngai ararora maguta marĩa aitĩrĩirie ũcio rĩu wĩho nĩguo ũguo mũreka namo no korwo nĩ moru rĩ kaĩ mangĩgĩkorwo me moru na maũhuru marĩ moru na Kĩbakĩ agĩthimo kĩmwĩta kĩmũndũ na rĩu tũrakenera maũndũ marĩa ekire nake Moi agĩthi maguta marĩa aitĩrĩirio ahũrirwo na ndoro na iratũ koguo thĩna wa kuma na kũrĩa thutha rĩ nĩguo tũkĩte tũtwaranĩte naguo kinya thikũ ici nĩũkiaga ũkaigua mũndũ auga hi kaba Moi nake Moi agĩthiĩ augire atĩa nĩ mũkauga kaba Moi nĩ ma nĩguo ĩtigwo kũrĩ rĩu nũngĩtinda ũkĩhe hinya atĩ Moi atũtware kũ Uhuru atũtware kũ ona ũtinde ũkiuga wĩ mũhinyĩrĩrie na maguta maya matingĩehera ũthamaki-inĩ Ngai atarĩkĩtie namo ũrĩa arenda gwĩka hamwe mwega kana mũru twatuĩka andũ ega Ngai ororie ngoro yake twatuĩka andũ oru Ngai omie ngoro yake ona angĩthi one time Ngai akarehe ũngĩ agũtũhinyĩrĩria na nĩkĩo na Jenzi ĩraigire atĩrĩrĩ tũrenda Matiang'i Matiang'i eyumĩrie nĩwe tuonete Matiang'i na Ruto no mũru Matiang'i na Ruto Jenzi ndĩ mũnabii nĩguo ndĩ mũnabii wa Ngai ndamwĩra nĩ mũkaingĩria Matiang'i mũkageria mwĩke maandamano ta maya mũreka nĩ mũkona andũ arĩa mũgathiĩ njera na nĩ mũkona andũ arĩa mũgakua tarĩ ithe nderĩga kuga atĩrĩrĩ Matiang'i ũcio atĩ thirikari ĩno rĩ ĩrauga anga nĩ twateaga andũ rũĩ tũraga andũ tũgaikia andũ rũĩ rwĩtagwo atĩa nĩ Tana River kana nĩkũ rwĩtagwo atĩa tiga nĩ Tana River kana nĩkũ he kũndũ agwete thiĩ kana nĩ ndemu kũndũ andũ maikagia anga makarĩo nĩ ng'ang'i anga ndũkonekana River araiga mwaugaga augire atĩrĩrĩ mũraugaga mwaugaga nĩ twaikagia andũ nĩguo rĩu inyuĩ rĩ nĩguo ona inyuĩ rĩ nĩ mũraikia andũ no anyita statement yakwa mwaugaga nĩ tũraikia andũ ona inyuĩ rĩu rĩ nĩ mũraikia andũ koguo nake nĩ aikagia kũringana na ũrĩa aracokirie ona inyuĩ rĩu rĩ no mũraikia andũ koguo nĩ aikagia nĩma mundu ũcio rĩ arĩki Ngai ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ tatiga tondũ niĩ Ngai nĩ akĩnjĩra ti mũndũ ũcio nĩ agatũrĩria mũno ĩyo nĩ ndũmĩrĩri
ni agaturiria muno na tiwe na ni mukaririkana no ni atiriri riu hati ndumiriri Matiang'i ari atuika gite kia di ari ona atuika dio kana sifu ona MCA mwacoka muiga atuike president ni wega kuroraga maundu mamwe niguo mundu ni akamenya thina wa mundu wi haria thi mundu ni ari atuika sifu akamenya mathina mara makoragwo ku mundu ari atuika MCA akamenya thina uri ukoragwo menya ground uri uyu ni mundu waheiro gite o rimwe kia minister niguo kwa jari na igire a very big mistake to make by the way nuona no menye Matiang'i ndaroraga inyue muranegena aroraga munene wakwa anjirire njike atia na Matiang'i ekaga kiundu atangiro ni Uhuru riu tiga ndangitiga tondu Matiang'i obokaga iguru ri akienda ehakue kuhinyia ri niguo aroria munene wakwa na aramuria iguru urendaga nyumbuke kinya hindi no kurira murarira Ngai ndakwira mundu ucio ndi thiini wa roho wa Ngai na Gen Z aya maraiga ni Matiang'i ni makamuthura mena hinya wa kuingiria mundu na mangienda nie kura yakwa ni imwe ona ni ndaugite ria magwetire Matiang'i na ndaugite ni mwega no nie riria Ngai anyonirie maundu maria mundu ucio ageka uyo agucio gakore muru gukira Ruto akore muru gukira Ruto ari mukamuthura togakorwo tuikarite ha mugakaya agikorwo ucio igwa munene wake ri president no kamwira akombukage kuria umuthaithage munene tigatu akoria karike njikire nikindeka ndarona tekete undu niguo twi hamwe niguo kurucia na ici cia igwa na metikire gutia ni una makundia matiyetu mugambo wa Ngai niguo na mugambo uria Ngai araria ati uyu tiwe uyu tiwe uyu marauga tiwe uyu ni muthure ni andu ta Sauro no ti muthure ni Ngai na andu madakwira na Ngai tondu ri mundu mugakunjigwa mama ucio muraiga ati niwe ma Ngai ware mari moyo ni ndamwira mutige kinya no uyu wiku ni mugetikia we ni mugetikia niguo mada mano tamaya gweka atuge wa State House ni mukamenyaga nu mukamenya riu ri tukiume hau niguo riu ri Daudi agetia maguta na ithuri tungetia maguta macio ri aikorwo Ngai ni amatete ri Ngai no arehe kihonia kia bururi niguo nona no angekorwo gutiri na gitio ri na kunyararithia kinya uhoro wa Ngai ri Ngai ekuingirira ha tukimuhingiire mirango tutiragubatara nituringitie gwithurira turaiga no one term niguo na ndie na thina nayo ni touga nie ndie na thina one term ona two term ndie na thina nayo niguo no nie gufuata mugambo wa Ngai gufuata mugambo wa Ngai no nie ni njui ati aya maiga ni uria weterera 2026 niguo na mwaka uyu kiuga ni guthiririkira ri na 2026 ri ni ukuona bara iria ikumira mauti Kenya okay yo ukora we riga thwa Gachagua bara iria ihaririirio na ihaririirio ni atongoria agikuyu acio kaba makaga giti no mbia iria mekuheo macambie rigathi mario uru ari gathi na no ona maheo mbia moke kwaria andu no magetikia ni uhoro wa ma niguo no magetikia tondu ithuĩ tugarũragwo kinya nĩ rũhuho niguo nona uguo tukwite nake niguo twagĩrĩirwo gũikara uguo tukwite na Uhuru tuikare uguo tondu na Musalia ri ena andu ao ucio ngiri ena andu ao coke tuke tucemanie kabira yanyu tuthure uyu Tugithe na tuthure guti mundu tangithura ona ingire mukarijini ungi ona ingire mujaruo aingire mu Maathai fatara bururi uge na president nima uri okwendeka ni andu nuni ati bara iria ihaririirio cia mundu gwitwa Rigathi ni nene muno na kugucoke kwage kuyu andu mage kuyuana na kiama gia Jubilee ni gukorwo na andu aingi muno okay gukorwo na andu aingi muno na aha thogo-ini ici ri ndaigua andu makiuga one term
no korwo bare no matikomehoreria tene tondu iho na ndaiguithika iho na ngoro-ini ya mundu o mundu maga kweheria kiundu kiu ke ngoro-ini ciao uguo andu maraiga ni one time andu makamaka muno nijui haha andu no maririe uru ni marue bare yo mbere no na bare yo ndakwira rutu agacoka rucini atagupigwo agacoka atari we acoke to mugakorwo mwi bara-ini riu wona riu ri ona mutati mugikuyu arahura mugikuyu ri ukona no arahura uyu ri aya marahura na ni agikuyu ri ukona ithio na tutire na mitaratara tutire na mutongoria tutire uyu arauga na nikio na kinyo mwaraugire mutumia ari gathi agaki mutumia ari gathi obito ni bishop kogo na nyoria mugo mukite makanitha maitu muka ko batumia itu ndiguo mundu cio nirariria uru no kuingira ora kodi na bara niraririe uru ke turuwe nawe handu ku ni niraririe uru na riruo runene muno ona kabangirerire rigathi na message okorwo no kumuruma kana kumucogotha gukira kwira mutumia wake uguo mutumia wa mundu eruo na gwiciria andu amata guthina mutumia ni uru we ndicemanagia nawe na mutumia uru we kuona kuona mugima ona guthina mutumia ri gukorwo mugibanga maundu manyu ri ti gwatho taru ithu tutiarenga haha eti mutumia wahurira very true na he maundu riu areka mareni itarahota gwika ku ti gwatho nona koguo ri andu aya uraigua makiuga uguo tukorwo atumia o morire tene matiri niguo matiri tondu riu kwaria mari kana agakorwo mundu ucio na atumia atano riu angiumira no yonekane ri bara ni yanjia bururi hau no njitikanie nayo tondu ari reverend riu we tondu ni utite mutumia waku ri ndina mandungirugama king'ang'a-ini warie uru wa mutumia ungi wa mundu ungi kana njarie uru wa mutumia wa mutungatiri ungi ndungika uguo tondu wa mbere ona tondu mutianite na mutumia waku no ari kuria na hau ndunauga wega kwaria ma ona mutumia wake manini agire kwira muthuriwe hau ndunauga wega niguo riu ri unjire atiri ucio ni kimani ucio ni kururia ucio ni rigathi uyu ungi nake ni ahanire tari hindi arurumio tagatukutuku etagwo atia ora wa kimani ngojiri ucio ndamenyekanaga mwena uriku muthenya ungi turariraga riria rigathi makin-pitch rigathi ri kimani ni kurira ariraga aiga mutika hutie muoyo wa rigathi akirirai riu muthi uyu ndio niki araheirwo no menye ni atongoretie thirikari ino akiumo giti ndio kana giti akimiro ka gwathiri atia riu ugu araria ri tondu ari mwena wa rigathi na aragiriria gigathi ri niki araheirwo nigetha garuruke acio ni andu ara marahuritwo we ni twakumire giti no kayo kiondo kiega we niguo aria piu mundu ucio mutindike na ngoro na gagithire radio-ini riu arathie radio-ini TV-ini na ndorathiaga raturakirite riu weterere bara ngani cikuingiha weterere bara iria iragwa Mount Kenya niguo ndiri onekana riu ikorwo ngwiciria andu othe magayanyuke marigo riu ni na ku eni mathakarwa na ku Sabina witu na ku kwaja reke kwire he undu ndiciririe uhoro wa Sabina ndaiga atiriri ona andu makihuraga andu aria angiri Sabina one ku ndagereirwo kuhurwo ni mundu nyukuririkana Sabina haria Keno agithaitha andu tigai guthie na ku kinya karira niguo aririre mbere ya andu tigai ni mukahinyiririo ni mukahinyiririo Sabina ikara guria wika aikare wika na nyu muri ona guku kire mwathurire riria murehera ri nake Sabina akiuga atiriri tondu ndamuthaithite mukirega ri na mukinyonia guku ni kwega ri na niku murehera ri ndureke ona ninya benyingire nimenye niki kiari kuo kamuiria nyume kuo ri reke nani nya benyingire Sabina ndagirwo kuhoro ni mundu ai Sabina ni aririte biu kai mutumia ucio ni aririte gwicirie Sabina nionete kwina gathina ri ari hau thiini no riu ri agikora aria ndirera ri nia
na matirajigwa ona tiga nĩ gĩtĩo akĩhetwo nĩ andũ a Mũrang'ari hĩndĩ aragia ngĩakĩhũrirwo na mahiga ngwĩciria no tarĩrĩ rĩu mekũrĩa nĩ mamenyanaga no tũgũga atĩrĩrĩ wonaga rĩngĩ mũndũ harĩa agĩcambia kanitha ũkarigwo andũ nĩ maramenya nũ ũyũ ma ona ũhote no mere woi mũtitikane nake hau ti ndũmĩrĩri no ũhoro ũcio wa Sabina nĩ ndĩrawĩciririe mũno ira nĩguo ũrĩa thaithaga andũ mama na rĩu atĩrĩrĩ ingĩra rĩ rĩrĩa mũrauma rĩ nake okaingĩra ndakorio nĩ mũndũ ona nyinĩ mũraikarire kuo reke na ambe ikare kuo amenye gũthiaga nĩkĩ gĩatũmĩte mwende gũkũ nĩkĩ muonaga kuo nĩ ngũka no reke nyambe menye nĩkĩ rĩu rĩ tume hau ĩyo ti ndũmĩrĩri nĩ ũhoro ũranjũkirie ũguo ũgĩthamirio ũrĩa kĩaragĩria mũndũ rĩu rĩ nona haha twĩna thĩna wa andũ aitũ nĩguo nona twĩna thĩna wa tungatĩri nona twĩna thĩna wa kũragana nona twĩna roho wa ũiru tũkũrĩkĩria kũ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩaria bũrũri aiguĩkane gũtirĩ kiugo ataretwo social media nĩguo tararĩra mũthuri ũcio ũraririe State House aturendi na irumi gũtironekana kawega ona kamwaneka haya mũthamaki aria ena maguta ma ũthamaki ararumwo kũrumwo haya mũnini wake aria areto soprano koguo rĩ maguta ma Ngai mothe rĩ nĩ marangĩrĩrie no ũgũka nĩgetha bũrũri ũhone twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno nĩguo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno mũndũ ũraiguĩka ithuĩ ona tũgwĩciria tũrũmagĩrĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa manjirie gũtũthikĩrĩria tene na magatũtĩa no mũndũ arajia gũtũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tarĩu wekuga we nĩ wauga atĩ Ruto nĩ tutamu tondũ ndũthikagĩrĩria kanitha wakwa ndũrĩ watonya ciringi ya Ruto na ndirĩ ndaiga ciringi yake mũhuko-inĩ ũguo rĩu rĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria na kũrĩ andũ rĩu majanjaga ũndũ na kĩrĩa mona kĩandĩkĩtwo harĩa haya tũthi harĩa reke nguonie kĩrĩa kĩramarĩa thoma ibuku Daudi thĩ ndarega gũita maguta yani ndũngĩhota kwĩrigĩrĩria kũruma mũndũ ona werwo ũrage rĩ ndũngĩhota kwĩrigĩrĩria uge ndigũita thakame Daudi thĩ nderigĩrĩirie nena opportunity arĩ na rũhiũ rwa njora ũndũ angĩamũthecire akuĩre hau na thigari ciake ciage kũmenya nĩguo rĩu akiuga ndigwĩka ũguo na gĩkorwo twaia na Gen Z tugie na aciari tugie na atungatĩri marigĩragia kwĩrigĩrĩria gwĩka ũru ona twĩko ũru rĩ ona rĩgathiĩ rĩtũ maũndũ macio rĩ rĩakirĩrĩrie nĩ tũye na ruo rĩakirĩrĩrie nĩguo tondũ gũcokia gwake rĩ egũcokia na marakara nĩguo rĩu thutha wa gũkirĩrĩria Ngai no arĩkũhotanĩra ona rĩrĩa wanyarirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa gũkirĩrĩria kana mwarĩ wa nyũkwa kana ũgatunyo indo ciaku kana wakiri agakũhinyĩrĩria gũkirĩrĩria kũu Ngai no arĩkũhotanĩra tondũ no kũrere ũhotani thoma haya hakauga atĩrĩrĩ ngũthiĩ reke thiĩ hau inya andũ a Daudi magĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrĩire ũũ nĩ ngũrekereirie thũ yaku ndĩmĩneane moko-inĩ maku ũmĩke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ona noguo atongoria aitũ meranaga mũndũ ũcio nĩguo umwike no mundu ucio ndukamutigie muringe nyarira piu numa muka nuna riu Kimani abundithitie kinya Sudi kuruma mutumia Gachagua imagine na tutie twana mutumia wa Sudi by the ona nĩ arĩ ndiũĩ akwĩra nĩ ũndũ twamũrĩtwo tũrĩ atungatĩri amwe tũngĩmakora kinya mũciĩ atĩ Kimani ũraugire no ucokere ciugo icio twĩ haha no ucokere twĩ haha Sudi tukamũkora no ucokere kĩrĩ kĩnjuga ndingĩenda ũteti ndingĩenda niĩ ndingĩenda no gũthũke nake Daudi agĩkĩarahũka agĩtinia gĩcora kĩa nguo ĩrĩa ndaya ya Saũlũ na hitho na gwĩkinya atĩrĩ atĩ thutha-inĩ Daudi agĩthecwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa gũtinia gĩcora kĩa nguo ya Saũlũ agĩkĩra andũ ake atĩrĩ Jehova arothũra ingĩka mwathi wakwa ũcio mũitĩrĩrie maguta wa Jehova ũndũ ũcio wa kũmũtambũrũkĩria guoko gwakwa ndĩmũkĩrĩre kuona atĩ nĩwe mũndũ
wa Jehova muitiririe maguta. Okay, aramwita u Mundu wa Jehova mwathi wakwa niguo ine urajetha unjurage no kinjethaga ri ni ndiratambura maguta we niwe mwathi wakwa niguo ni atongoria aigana riu mauti Kenya methu no eteruto mwathi wake na no menye ke bibilia-ini Ruto niwe mwathi witu. Very true. No hau andu matigera kuigua no amwite kugo wanyarara maguta mari ari mau ma mwathi ucio twito ni Ngai ri niguo naguo bururi ukarituha tondu taru ngiona kana gaku niguo nikaragucokeria uru ri gagagucinura ri ukika ati ndukunyitwo ni marakara ni ukurakara ni mwana ucio biu ni biu kinya wonage kinya mucio thuke wonage tari nyina uramwira na nyina ringi ona ndoi niguo ni undu ni agikinyire ni atwikire Gen Z niguo ni ukurakara haya mwathi witu ri ekuigua atia muthuri ucio no atu mwathi witu ri wa bururi ri kirie gwika ri ni kuga riu andu ni maratho ekio araugire ni maratho riu hatiri undu ungi niguo akeruga kiuga ni mukanjetha tondu ari mwathi no hindi yo etagwo kinya kihi gutire kiugo atethiro kinya mwana wa ngui anga mwana wa mumaraya etigwe tiro nucio wamwetire ri Uhuru niwe wari mwathi wake tondu angetirio president wake angiatwarire Uhuru ucio eta mwana wa ngui thaici ungetio president waku ungitwara uria wiho niguo ndungithi wetha methu uhenanie nake kana karungu wathangwa ungitwara uyu no riu andu matirenda kuigua tondu andu matirenda kurimain gitiyo-ini na kuru twetikira guikara hau gitiyo-ini ri bururi no uhone niguo nona arikirona Daudi araiga nie Ngai arothura niguo Ngai arothura tondu nioi maguta ni kuga atia thi hau mbere nigetha tuhutie haria ndirenda riu hau egutuma tumeno mari we haya agikira andu ake atiri Jehova arothura ingika mwathi wakwa ucio muitiririe maguta wa Jehova undu ta ucio wa kumutamburukiria guoko gwakwa koguo kuri andu athure ni Ngai ni kunyarara maguta kuona ati niwe mundu wa Jehova muitiririe maguta tondu ucio Daudi agikania andu ake na kumera ciugo icio na ndaigana kureka mokirire Saulu Saulu agigiukira akiuma ngurunga-ini iyo agithiira ndaigana kureka mokirire Saulu thutha ucio amerire tigai kuruma mundu ucio niguo mutikamwite kiugo kingi ikorwo ni riu thutha ucio Daudi onake agiukira akiuma ngurunga-ini iyo akianira Saulu ekirima iguru na thutha wake akianira Saulu mwathi wakwa muthamaki na riria Saulu ehugurire na thutha wake ri Daudi akinamirira agiturumithia uthio thi akinyiha amwinyihiria akiona kunyiha kiria twagite ni kunyiha na gutia na kimiaka ati kinya mwana wa miaka 20 ndaru atangira mundu wa miaka 50 niguo kinya mundu arikana na nyukwa ndu tangiuga no Saulu ari na hinya na ari njamba ya bara na ndu uyu gukinya mandiko-ini no agiturumithia uthio thi ona kinjetha njurage ri ndeke ndimwonie no ndimutiite koguo kunyiha ri kunyiha uria ri mundu gwitwo Simon ri kunyiha gutumaga ona nyuma nuru nawe ri ngurekere nyone mundu ucio ni ahe gitiyo niguo oi niwe ndirethaga njurage ma kumbe andiite uguo koguo kinya ni anjitaga mwathi ine kinya kainamirira Daudi agikira Saulu atiri uiguaga ndeto cia andu niki tondu ni kwirwera ria mekuga uu atiriri Daudi ni acaragia gukugera ngero erago Daudi endaga gukuraga atiriri muthenya wa umuthiri ni wakionera na maitho maku uria Jehova egukurekereirie egukuneanite moko-ini makwa agakuneana moko-ini makwa kuu ngurunga-ini na andu amwe makanjira ngurage andu akome kunjiraga ngurage koguo kwina andu mena hinya muno utongoria-ini na mero makorage kwina andu maramera thimurage
no Daudi ake andu akwa ni mekunjiraga no ndamagiria itungie muthamaki ungira andu aya ndikanaigwe mukirumana ndikanaigwe kwina uru ndikaigwe mundu ukuraga uri ungi na nywe jensi ndikwenda mundu uragutha muthigari na nywe thigari ndikwenda mundu ukuraga mwana tondu enda hinya majiraga ngurage ndakuona ni ngucaire ndoiga atiri ndingitamburukiria mwathi wakwa guoko gwakwa ndimukirire ni undu niwe mundu wa Jehova uitiriirio maguta ningiri baba takirore riu ndukuona gicora kia nguo yaku akinyita gicora akimwira nigetha witikie ri uira ni uyu giguoko-ini gwakwa rora nguo yaku one giki gicora na tondu ndimugikatia imagine anyonagia kanyamu ga shati ino ti shati yaku datini na ngirora anyonage niguo ngai niguo niguo tuhana ukarigwa tineirie andu ni gukiririria tondu kwina andu ingi muno mareriririo kuraga na ariko magia roho tawa Daudi kwaga kuraga ona aici aria maraiya magatiga moraga andu magie na roho ona aria maitaga andu ona aria mathia magaikania rui na arikoro maringo nitha ta Daudi haya na tondu ni ndinirie gicora kia nguo yaku na ndikurage ri ndukimenye na wone ti ati hatire uru kana ihetia ndinario ndire kwihia ngwihitie ona haria uracaria kunduta muoyo urajitha undute muoyo we no wona nie ona ndikwihitie niguo no urero ni andu acio no ni atiriri nie ni ndarega gwika undu ucio niguo riu twina andu mangigirika gwika uru umuthi jenzi no mere tigai gwika maandamano umuthiri oringira wire jenzi tigai maandamano riwi ketwetere miaka iri thire mekuona miaka iri ni mingi muno aba gwika maandamano tukwe ugitwo ciugo tari waigua thie mbere hau hakauga atiriri Jehova arotwithania cira arotwithania ya 12 Jehova arotwithania cira ni nawe ningi Jehova arondihiria hariwe no riri guoko gwakwa kiumbe gutikana gukirire o ta uria thimu ya andu a tene yugaga atiri waganu umaga o hari aria aganu no riri guoko gwakwa gutigagukirira riu ri muthamaki wa Israeli oimagarite arumireire u no urumireire umutengeretie na ihenya no urumireire umutengeretie na ihenya no ngui nguo kana gathuya tondu ucio Jehova ni atuike muciri atutwithanie nie nawe ona uhoro ucio andwirire ahonokie guoko-ini gwaku na riri Daudi anja gwithaithanirira ngai honokia arikia kwariria Saulu ndeto icio ri Saulu agikiuria atiri mugambo ucio ni waku muru wakwa Daudi Saulu agikianirira na mugambo munene akirira agikira Daudi atiriri wewe muthingu kungira ni undu ni unjikite maundu mega no nie ngwikite maundu moru ningi umuthi ni wonanitie uria wananjika maundu mega ni gukorwo riria Jehova andekereirie aneane moko-ini maku ndunanjuraga ni undu ri ni mundu uriku hihi ungikiona thu yake na amirekererie ithiire oro uguo riu muthamaki uraria tondu ucio Jehova arogwika maundu mega ni undu wa uguo unjikite umuthi nje kumurathima atiriri riu ni njui na maoma ati ni ugatuika muthamaki na ati uthamaki wa Israeli ni ukehanda wi moko-ini maku igwe yarathimo tondu ucio nikio turarega dina mbere tu tondu ucio wihite riu mbere ya Jehova uge ndukanina mbeu yakwa iria igoka thutha wakwa o kuminina biu na ati ndukanina ritwa riakwa rithire thiini wa nyumba ya baba nake Daudi agikira Saulu oro uguo na mwihitwa nake Saulu agikiinukira no riri Daudi na andu ake makiambata magicoka kihingo-ini kiao kia hinya
bara nĩ yathira bara ĩrĩa ĩ bũrũri nĩguo no gĩtĩo kĩrabatarĩka ĩthire nĩguo Daudi athaithire Saulo akĩmuonia wendo na akĩmũthaitha andũ acio makwĩraga tu ũnjĩke ũru tarora rĩu akĩmũthaitha nake Saulo rĩ akĩambĩrĩria kwaria ciugo cia kũmũrathima nĩ ndona nĩma we ndwendaga kũnjĩka ũru nĩ andũ aya maheaga ndeto ona rĩu no ũkore maũndũ ma bũrũri marathũka ti mũthamaki wĩna thĩna nĩ andũ arĩa me hau maramwĩra ĩka ũũ hĩtũkia gĩkĩ ũraga thiuge nĩ ũkũra nuona maũndũ macio namo rĩ makarakaria wa Kenya na wa Kenya marakara rĩ gũkauma gĩkuũ wa Kenya marakara rĩ mũthamaki nake rĩ ngoro yake ĩkaimba ndaigana niĩ ngũmũhinyĩrĩria tareke ngwĩre no nĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ ti ihinda rĩa kũmiria mũthamaki mũtwe nĩ ihinda rĩa kũmũthaitha nĩgetha ngoro ihorere tondũ Saulo ithe ndahorera nĩra Daudi atĩrĩrĩ rĩu ona ũthamaki waku rĩ ndakwĩrwo mbere ya Jehova atĩ nĩ ũkehanda na rĩu ũkĩtũraiga mũthamaki no arie ciugo na cigwĩkane bũrũri na ikinyanĩre tondũ ena maguta we angĩenda bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ angĩenda kũgĩe na maendeleo ena hinya no hoti rĩ hamwe no we ndũrĩ ona wĩ gĩtonga gĩa bũrũri ndũrĩ no we ena hinya no hoti agĩkĩmwĩra atĩrĩ naguo ũthamaki-inĩ waku rĩ ndũkanakĩrĩhĩrie tondũ nĩ ndagĩgwethaga nona ndũkanarĩrie na ndũkanareke mbeũ yakwa ĩgeka atĩa ĩgathira nĩ kuga ona indo iria ndĩgĩethete ndĩ ũthamaki-inĩ rĩ waingĩra rĩ ndũkangarũrũka ũmũthĩ rĩ amwe mangĩingĩra rĩ mangĩanjia revenge twĩre mũkawa mũna warutĩte mbia kũ twĩre kanitha wakaga mbia warutĩte kũ nĩ revenge na nĩkĩo bũrũri ũtangĩhona tondũ tũraingĩra ũthamaki-inĩ wa gwĩka revenge hona no mũthamaki rĩ mwega na mũru rĩ mũthamaki nĩ wa gũthaithwo ngoro yake ĩkahorera ũkorwo ũrĩa aroka egũka mũmũkũmage rĩ no ũcio mũrenda 2027 rĩ nĩ tũgakiona ũrĩa mũkandĩkwo mawĩra nĩ ũcio mũhonoku ona ngĩthurwo arĩ bishop mũmũkũmena nĩwe president ona bishop egũthamaka na maguta mothamaki wa gũkũ thĩ na no mũkũhinyĩrĩrĩka koguo nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũmenyerere ciugo iria tũraria tũgĩikĩria anene aitũ either nĩ mwena opposition kana mwena ũyũ ũngĩ tũmenyerere ciugo tondũ no gũkĩrĩ andũ me mwena ũrĩa marahũra mwena opposition tũmenye atĩrĩrĩ andũ acio mena maguta ta rĩu Gathaithi ndatigĩtĩrĩrio maguta ma deputy president mũndũ ũcio nĩ ta mũthamaki koguo na rĩrĩa nawe wa mũruma rĩ ena maguta rĩrĩa waruma Uhuru rĩ ena maguta rĩrĩa waruma Kindiki rĩ ena maguta no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ tũtingĩenda kũigua atĩ tũtĩe ũndũ ũyũ haya ibuku rĩu thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ rĩ ũtigũthoma thaa ici rĩ wa kerĩ 24 ũngĩthoma kume ũthiũ ikũrũkĩte ũguo nĩguo kũrĩ kũndũ Ngai ahĩtanagia na mũndũ gwĩtwo Daudi no Daudi nĩoĩ gwĩtwara mbere ya Ngai na akamũthaitha mũno nona na Ngai rĩrĩa atua kũhũra mũndũ rĩ atũraga na mathĩna mĩrimũ macira na nĩ ũkũnyarire ũkinya ciana no ũngĩaga kũmenya nĩ Ngai arenda gũgũcokia gwaku rĩ no ũmene Ngai mũno tondũ nĩ njĩra ĩrĩkũ Ngai angĩgũcokia nayo gwake nĩ gũtonga atĩ ngũtongie nĩgetha ũnyende ũndũ ũyũ ũrathiĩ ũtongete nĩguo ũthiĩ ũraihĩrĩirie Ngai no wĩna thĩna nĩ ũhoyaga Ngai mũno Daudi rĩ onake no agĩthiaga na kũngĩaga kora nĩ ahĩtirie nĩ aimire njĩra-inĩ cia Ngai na Ngai akarakara na nĩkĩo gũkora maandĩko makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ nĩ njinĩtwo nĩ marakara nĩwe nĩ kũrikana na nĩ twathomete ũhoro ũcio gũkũ hĩndĩ Daudi atarire andũ nake Ngai akĩrakara agĩcinwo nĩ marakara ũndũ ũcio warĩ mũru mũno Ngai akĩra Daudi etagwo atĩ mũnabii ũcio atũmirwo Gadi atũmĩirwo mũnabii ũgwĩtwo Gadi akĩrwo thiĩ wĩre Daudi
asagure maundu maigana matatu ndimuhure na ng'aragu kana atengerio nĩ thũ ũtukũ na mũthenya mĩeri 3 niguo na kĩu kĩgĩgeragwo kĩ ng'aragu thũ kana guoko kwa Ngai harĩ ũndũ kugaga kuga augire kaba kũgwa guoko-inĩ kwa Ngai erirwo acagũre maũndũ matatũ no rĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ ndacagũra macio mothe rĩ mothe no marĩnina niguo no niĩ nĩ ngũcagũra kũgwa guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo rĩu rĩ nĩgetha Ngai akĩmũhũre amũroretie na gwake tondũ Ngai wĩ guoko-inĩ kwa Ngai rĩ ona mũthamaki ũrĩa twĩ nake guoko-inĩ kwa Ngai rĩ bũrũri no ũhone nĩ acagũre kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ atie gũcagũra kũgwa moko-inĩ ma Gen Z kana andũ acio angĩ no agwa moko-inĩ ma Ngai bũrũri nĩ ũkwagĩra ateti arĩa angĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra gũtirĩ kũruma ũrĩa ũngĩ no rĩu rĩ mũthamaki acino nĩ marakara rĩ nake araugire atĩa maũndũ nĩ maigana matatũ gũthiĩ njera niguo kana gũthama Kenya kana gũkua naguo mũgambo ũcio rĩ wĩ gũkũ rĩera-inĩ nĩ ũraria nĩkĩo andũ nĩ marakua na akauga maratho akaiga maratho niguo mũndũ athiĩte thibitarĩ athiĩte igoti-inĩ kuma igoti-inĩ nĩkũ nĩ njera niguo mũgambo ũrĩa aririe rĩ ta mwathi wa bũrũri rĩ nĩ wanjia kũhinga biũ wahinga gũthama Kenya rĩ biacara nĩ irahũrĩka gũkũ Kenya andũ matithiĩte Uganda rĩu na Tanzania koguo ciugo iria aririe rĩ nĩ iraruta wĩra nĩguo nuona na andũ matie gũthakaga na mũgambo rĩrĩa wario mũgambo Uhuru nĩ ũtũnyariraga mũgambo Uhuru ũnyariraga Ruto tondũ nĩwe wamũconorithirie na tũkanyarirĩkĩra oho naguo mũgambo woyũ rĩ nĩ ithuĩ ũranyarira nĩguo tondũ nake aigire maũndũ maigana matatũ na aracoka rĩu arawĩkĩra hinya araiga andũ maratho kĩ kũgũrũ nĩguo yũngĩkorwo inamĩrĩire akĩrĩ mũtwe no ũkorwo rĩngĩ araririe nĩ marakara na kuona andũ aya handũ ha mathaithe rĩ handũ ha manyonie ndĩ president nĩgetha ndĩmathikĩrĩrie rĩ nĩ gũthinĩkania nĩ kuhe marĩtwa nake agathiĩ arakarĩte nuona rĩu rĩ mũgambo ũyũ nĩgetha ikuũ ici ithire rĩ na andũ matie gũthiĩ njera rĩ na andũ matie kwĩrirĩria gĩkuũ rĩ araigua kinya mũndũ aratwarĩrĩrio gĩkuũ-inĩ kĩra mũthigari niue ciogopi tondũ mũgambo nĩ wagwetirwo nĩ ithe wa bũrũri nĩguo twĩ hamwe baba wa bũrũri nĩ augĩte mũgambo wa igũrũ koguo nĩ tũranyarirwo nĩ mũgambo ũyũ nake nĩ aranyarirwo nĩ mũgambo ũrĩa aconorithirie tondũ nĩ endaga gũtuĩka mũthamaki no aconorithirie maguta mũthamaki na harĩa tũthomire Daudi agĩtĩĩa maguta twĩ hamwe koguo rĩ mũgambo wa Uhuru rĩ ũrarĩ ũthamaki ũyũ naguo mũgambo ũyũ rĩ ũyũ akĩrĩo nĩ mũgambo ũrĩa rĩ naguo mũgambo ũyũ rĩ ũrarĩa bũrũri nona no ũgũka augũko ciugo icio nĩgetha tũkanje mĩgambo ĩrĩa no kinya mũthamaki athaithwo nĩgetha augũko ciugo irĩkũ tondũ no thamaki ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ ciugo ici ciĩho rĩ no igatonya ũthamaki-inĩ ũrĩa kinya rĩo gũkagĩa ndungata cikanje ũhoro ũrĩkũ cikanje ũhoro ũcio nawe mwene etĩkĩre kugũkũ rĩu tũraiga nĩ wega kinya mũndũ kwĩrutagĩra igongona ũgetigithũkanagia na mĩgambo ĩmwe nĩ ũkuma mũciĩ ũkiuma hau gate-inĩ ũkorwo mũthigari atengeranĩtie na ici ona ndaima na bata nawe aikia rithathi handũ erathe mũici nĩwe warathwo kana tondũ mũgambo nĩ ũraririe rithathi ĩramũkorire nyũmba akĩrorera TV tondũ nĩ aririe rĩ Ojwang rĩ ararutirwo kwao nĩkũ wetagwo kũ Bondo arokire gũkuĩra Central tondũ mũgambo nĩ wekire atĩa ũrenda kuga Bondo nĩ police station kũragĩte nĩ thigari kũragĩte gũtiragĩte no arutwo kũu guothe tondũ kwĩna mũgambo ũraria gĩkuũ na nĩkĩo tũronire kinya mũkuru-inĩ kwa Njenga andũ makoragwo magaikio ngunia tondũ kwĩna mĩgambo ĩgũkũ rĩera-inĩ nĩkĩo tũiga kinya kana gaka kararĩkirie form 4 ona gũtirarĩ na maandamano kana kau karoragwo na karaigwo thutha wa nyũmba
tondu mugambo uyu ni uraria to kinya uragwo ni muthigari kinya mundu ni gucemania nake aguthece kahiu tondu mugambo uyu ni ureka atia ni uraria aciari mundu wothe wina mwana ni amurutithirie igongona amutigithukanie na miario ria yakire atia yaririo tondu miario iyo ni kuri andu igukora na ni kuri mundu gukararia hanarie uru no Ngai akinjira atiri njire andu atiriri kuri andu megukorwo ni mugambo ucio na ni kuri andu makaririkanaga ni kwaritio ethina-ini uriku ethina-ini ucio koguo ri etha ndungata ya Ngai iria kuigwo kienda ciana ciaku ni Gen Z ciana cia tatagu ni Gen Z ciana cianyu ni Gen Z gia na igongona umatigithukanie na migambo iyo tondu mugambo uyu tukiuga ni kurikia 2027 ni andu aingi muno megukorwo menjera mukaririkana ni andu aingi muno megukorwo makuite na ikuo ciena kiriga no twahingithia ikuo icio thiini wa ritwa ria Jesu no ni atiriri tuyane ndumire itondu riri no kurakihanika maundu macio 2027 ri mugambo uyu wa gukorwo kanjito ri we ni ukona 2027 ora wakorwo kuhana na rigi muthamaki ndaugire na uru akorire ni augire ni marakara ona muciari agwetaga kiugo gakugekana gakwira ndukanajia ni marakara marie namo no muikara karari akaga ni ndie no horo no kwaria ndekire atia ndaririe no mugambo ni wakinyereire Ngai tondu Ngai araiga ucio ni Ngai yaku yake ri nake ni muthamaki wa bururi no kinya migambo ingi twitikire kumikanja twirutire magongona atungatiri marutire kinya yuthi magongona mamatigithukanie na roho riku roho ucio ndikuongerera undu ungi okay he gwiciria ni makeigua maundu ni matatu nimo mararuta wira riu ri na nie nguthaitha muthamaki etikire kuguko ciugo icio niguo atungatire marathire State House ndiikani roho taramaragiria kana matithikagiriria uria kurathi no wage roho ukorwo na thamiri no wage roho ukorwo ni uthiete Bible study gukira gututhi Bible study ni njigua ngihunja gukira mundu wa Bible study ni njigua ndina roho muno Ngai gatiriri ria marathiete State House ri na no njire mutungatiri ucio etagwo Ngasa wa Njiriri niguo etho Ngai amuteithie tondu ni agithikagirira muthamaki athia mwire atiriri munene ndaguthaitha miario ria waririe ri itikira kuguko niguo andu to kinya manino ni thirikari asa kinya andu kunina na yenyewe kwa yenyewe andu kwiririria gukua andu kwiita nona tondu niwe baba wa buru amwire uguko ciugo icio ti njega na hori waugire andu marathori ona ciugo icio uguka nona tondu ona riu ri muthigari no athi kunyita mundu wa ndawa na kukana wa bangi kana wa njohi niguo ukuri mundu ni njohi kunyua kanisa wa mutengeria mundu wa sanga ndwagirwo kumuratha wagiriro munyite ukuri ni wa muratha ti kwenda tondu na muthigari hena kiroho kiramwira mugambo ni mwarie kwena mugambo rakwira ratha ndurathe ratha ni ukuneo promotion ndurathe rutha ni uri etagwo atia uyu munene wa Murkomen ucio nake ri ucio ni mundu tangimenya ucio ni mundu tangimenya urarage athire kuga nake riu ni hinya aragikirire mugambo wa ithe na aramera ni mwaheo rutha ni mwaheo rutha imagine tondu uri arakiugite Murkomen ndenda hinya ta president very true president nagiregira uguo mundu ucio auga asa tiguo ndarega ta president wa bururi no arekirire hinya tondu migambo ikuo ni iraria niguo isawa ona mundu ni gukorwo tuku oka kuiya na tigia kuraga na kiria kuwa ni thimu tu orago niguo tiri gitumi to migambo ni iraria niguo niiri thi kwi mutungatiri wanyu we ndungatagira ukuigwa ni uguka kuri ni ndutire ciana ciaku igongona na mutungatiri ukuruta igongona ahinge thiku cigana ithatu tondu mugambe ono ti muhuthu o ti wa gukira rucine na ngima wambiririe kuhoya tereke hoere mwana wa ahinge thiku cigana cianyiha muno ici igiri ucoke urutire andu acio igongona nona tukanje magongona macio tondu nie ni ndona magongona maya ni magatuma kinya 2027 gugaiteka thakame muno maya na nie ngikona muthamaki jemani nake mucemani ni kana kanitha
kundu negero kanya ni ngamwira guko ciugo icio Niguo. ndaguthaitha ta munabii wa Ngai na ingi aguthikiririo muno ndaguthaitha tu guko ciugo icio Niguo. Asiena hinya njuge Ngai amurathime na mwika maundu mega njitagwo Prophet Maina wa UTC nguririkania namba yakwa ni 0723 006 332 yogera gutu support kugura giti kana undu wothe wa kigongona njuge Ngai akurathime namba yo ni ukuhuthira njokere ringi 0723 006 332 Ngai amurathime na mwike wega tunawapenda sana. Asanteni sana, we love you so much. Na mukiririkane tariki icio cia kuhingura kanitha mweri wa kenda tariki 27 etiguo tupatane pale kwa Reverend Maina wa UTC ama Prophet Maina wa UTC ni undu ohoro makiria no kihure na mbeo newe ngi Reverend yakuheanite. So until next time nito na Prophet andu ni marakuhurira muno ringi mundu agakora wi thimu-ini no wakihurira Prophet oigwa thimu yake ringi thimu-ini ngi kana taingira thina hure yo heanire hau kana hure wengi. So God bless you so much. Tunawapenda sana. Muge na ihinda riega. Asante sana. Thank you. Njoke nguririkanie we muciari wi hau, we muyuthi wi hau, we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona dia gatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kwiyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndai na students ya ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is a ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724 33 3313 na wagituhurire nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno. Asante.